Makiaria hindi ya kigomano gĩa kurekereria maumĩrĩra ma ceceni itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria a ikĩro itiganĩte arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ matarĩirie bata wa andĩki a mohoro gũkorwo mena wĩyathi rĩrĩa mararuta wĩra wao, na oho magatarĩria ithenya rĩa andĩki a mohoro bũrũri-inĩ. Mwanahabari wa Mũthĩ, ona kwĩna ngũ ĩno tũrona ya ũgarũrũku wa rĩera, no nginya mwanahabari akorwo mũndũ ũcio ũratũhĩgithia na agatũmenyithia. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya andĩki a mohoro David Omuoyo nĩorĩtie atongoria, ateti hamwe na mũingĩ kũheaga andĩki a mohoro kanya ga kũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire matekũmekĩrĩria iremithia. Country, all stakeholders, Kenyans and all that, we must allow the media's right to make us discomfortable, or rather to make us uncomfortable and cause discomfort, because the questions the media will ask, the issues they will bring about may make a few people uncomfortable, but they are pertinent issues in society. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Professor Kisiangani orĩtie andĩki a mohoro nao magĩe na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, na rĩrĩa mararekereria ndũmĩrĩri makambaga gwĩka ũthuthuria na kinyi nĩguo matikahĩtithie mũingĩ. Them will feel bad about it. Even as in government, some people can take it differently, but you must continue to report on the truth. But as you do that, you report and make sure you verify your facts. Mũmbunge wa Ndagũrĩti ya mũhuro John Kĩarie augĩte atĩ harĩ maũndũ marathuthuria mbunge-inĩ ma gũtigĩrĩra haki cia andĩki a mohoro nĩ ciarũmbũiyo. Na niĩ ndĩ chairman wa Communication, Information and Innovation kũrĩa mbunge-inĩ, ndacoka ndagweta atĩ he mawatho tũrathuthuria na tũmarore nĩguo tũtigĩrĩre mawatho marĩa makoniĩ mwanahabari na marĩa makoniĩ ũmemerekia nĩ mararehwo kahinda-inĩ ka ũmũthĩ nĩguo tũkorwo na mawatho mararia maũndũ marĩa makonainie na bũrũri na thĩ ya ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.